Nindakugeithia murata na muthikiriria wa Rugaroma na muthenya gocio ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twarandie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Urutani witũ kiumia gĩkĩ ni imenyithia cia mahinda. Ni kuri maundu Ngai ekaga magatuoniria kahinda gakwa ni gakinya. Tuonire muthenya wa mbere tukiona Jesũ akĩra arutwo ake rĩrĩa mũkona maundu maya mumenye kahinda gakwa ni gakinyu, kana kahinda ni gakinya na ndĩ hakuhĩ gũcoka. Turona muthenya wa ira atĩ Jesũ nĩameraga ni ũhũthũ kurora patterns cia rĩera, mukamenya ni gũkura kana ni gũkũgĩa ũrugarĩ. No, unfortunately mũtihotaga understand time. Ngai nĩ kuri pattern yarehaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ cia gũtuonithia maũndũ marĩa areka. No ũkĩrora mũtũrĩre waku nĩ kuri patterns. Tokorwo maita maingĩ rĩrĩa ũrahĩtũkĩra ũndũ mũritũ mũno nĩguo breakthrough yũkaga oro rĩmwe. He kĩũndũ ũthiaga no kona Ngai eka ũndũ mũna. Nĩ wega kũmenya patterns iria ciũkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tondũ Ngai nĩ respectaga patterns. Ririkana ũndũ wa mbere ũrĩa ekire rĩrĩa ombire thĩ na igũrũ, ekĩrire seasons. Akiuga o ta ũrĩa thĩ tũraga imera nĩ igũtũra, kahinda ga kũhanda, kahinda ga kũgetha, hĩndĩ ya ũrugarĩ na hĩndĩ ya heho. Nĩ kuri patterns Ngai ekagĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre nĩgetha tũngĩgĩa ũgĩ tũka-understand maũndũ marĩa Ngai areka at what particular time. Mũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa Jesũ amenyaga atĩ mahinda make ti makinyu, na Jesũ ndendire kũhanyũka mbere ya Ngai eke ũndũ kahinda gatarĩ gakinyu. Nĩ kuri ũrĩa amenyaga ũndũ fulani atĩ nĩ kuri ũndũ Ngai egwĩka at a given time. Ũguo every time was not okay, kana kahinda gothe gatiarĩ kagĩrĩru kuri Jesũ. Gĩthomero kũrĩa ibuku rĩa Johana 7 mũraini wa 6 maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio Jesũ akĩmera atĩrĩ, ihinda rĩakwa rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩtirĩ rĩrakinya, no harĩ inyuĩ ihinda o rĩothe nĩ rĩagĩrĩire. Nĩ kwaria aragia na brother ciake arĩa maciaranĩirwo nao. Na Jesũ no nginya atũme understand atĩ kahinda gake hena time ĩrĩa etagĩrĩra ya kũmenya this is my time. Mamwĩra agotangithie ũyũ nĩthanie kũrĩ Ayahudi na nĩguo ikaga ciama na nĩguo ikaga maũndũ. Jesũ akĩmera ti hingo ciothe ingĩonithania tondũ kahinda gakwa gatirĩ karakinya. Na ndiramenya mwaka ũyũ wa kwambarario nĩ kuri maũndũ maingĩ mũno tũrehokera Ngai eke. Nĩ kuri maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩhoya, nĩ kuri maũndũ maingĩ mũno tũracũthĩrĩria nĩgetha Ngai atwĩkire. No Ngai nĩ aratũria tũthiĩ a step further to understand time ciake cia maũndũ ũrĩa arutaga wĩra, tondũ Ngai ndekaga maũndũ o mothe kĩũngũrũrio. Nĩ kuri kahinda karĩa kega gakinyaga gake ga gwĩka ũndũ mũna. Jesũ nĩ amenyaga atĩ kahinda gake ti gakinyu. Ona rĩrĩa athire ũhiki kana ya Galili na mamiwe akĩmwĩra amateithie, Jesũ nĩ amwĩrire ririkana kahinda gakwa ti gakinyu. Reke ngũrie my brother na my sister, umenyaga mahinda maku atĩa? Umenyaga nĩ mahinda marĩkũ magĩrĩire ma gwĩka ũndũ mũna? Let me give you an example. Rĩrĩa twahikanĩrie ũngĩanjĩrire nĩ ngũgĩa mwana the first 2 years, ũndũ ũcio no anjĩkagĩra guoya. No nĩ hakinyire handũ all of a sudden ngĩigua a deep desire within me ya kũgĩa na mwana. In other words, nita Ngai wanjĩraga rĩu kahinda gaku rĩ kondũ mũnarĩ nĩ gakinya. Na nĩ ndĩraririkana ngĩhoya na ngĩmatha Ngai na ngĩgĩa such a deep longing. Rĩu rĩrĩa mwana ũcio okire rĩ atwĩkire kĩrathimo na nĩ aingĩranire na time ĩrĩa Ngai ekĩte ĩrĩa Ngai abangĩte. Nĩ ũmenyaga kahinda nĩ kuri ũrĩa ũtwaranaga na Ngai no kamenya this is a season. Rĩrĩa ndakinyire gwĩ kũndũ ndarutaga wĩra na kwĩ hĩndĩ ndakinyire ngĩigua Ngai anjĩra your time here is up. No tondũ environment yake njega na kamũcara karĩ kega rĩ ngiuga reke ndĩringĩrĩrie. Unfortunately ndiaumire wega nĩ tondũ wake ndiahotire kũrecognize time ya Ngai. Nĩ ũmenyaga time yaku ĩhana atĩa ũgĩtwarana na Ngai rĩ, nĩ ũmenyaga time ya Ngai gwĩka maũndũ. Jesũ nĩ angĩarũgamire na ige my time has not come. When you menyaga kana kahinda nĩ gakinyu, are you the person umaga handle before your time is up? Can you imagine what ũrĩa kũngĩ happen ũngĩnengere mwana ũtamenyete driving atware ngari? Ona andũ aingĩ mũno mamoĩ driving no tokorwo Ngai nĩ aramenya hii ndakũnengera ngari no hota gũtuĩka kĩrumi handũ ha kĩrathimo akaga gũkũnengere. Time ya Ngai ndĩrĩ ĩrakinya. Nĩ ũtwaranaga na Ngai in such a way nĩ ũramenya time yake
ino ni time yakwa ya gwĩka ũndũ mũna, ino ni time yakwa ya go change, ino ni time yakwa ya kũgĩa na family, ino ni time yakwa ya ũndũ mũna. Ni umenyaga time ni Ngai, ni twaranaga na Ngai ukamenya time yake thĩinĩ wa mũtũrĩre yaku ihana atĩa. Jesũ erire brother ciake atĩrĩrĩ, inyuĩ ihinda o rĩothe nĩ rĩagĩrĩire, nĩgwĩraga gũtirĩ ũndũ mũtangĩka anytime, no tondũ ndĩ a man on a mission, na ũrĩa ndatũmirwo nĩ Ngai gwĩka, kahinda gakwa gatirĩ karakinya. Jesũ nĩamenyaga kahinda gake aguũranĩrio ta Messiah wa Ayahudi nĩraingĩrire Jerusalemu na ng'uta, na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩamerire nĩraiyũra wothe mũkwenda kũrathimwo nĩ ũrĩa ũroka na rĩtwa rĩa Mwathani, hosana. Hĩndĩ ĩyo nĩamenyaga kahinda gake nĩ gakinye. No before then, ona angĩaringire kĩama ameraga mũtikere andũ ũrĩa gwathiĩ na mbere, nĩ ũhotaga kũrecognize time ya Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, maũndũ marĩa Ngai areka, nĩ ũhotaga kũrora patterns na signs iria Ngai arakũhe, nĩgetha ũkamenya time ya Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ihana atĩa. Tũraria ũhoro wĩgiĩ imenyithia cia mahinda, signs of the time, na nĩ wega ũgĩe na ũgĩ wa kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ Ngai areka thĩinĩ wa mũtũrĩre, na kĩo arĩ wega kũmenya Ngai aragia nawe atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ Ngai ekaga, ũkamenya hakuhĩ gwĩka ũndũ mũna. Reke tũhoe. Ndĩragũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania wĩ Ngai ũtũheaga imenyithia maũndũ mahinda mana makinya. Mwathani nĩ woragio maita maingĩ wĩke maũndũ no kaiga ndũngĩmeka tondũ kahinda gaku gatiakinyĩte. Tũteithie tũmenye mahinda, tũgĩe na ũgĩ wa mahinda. Nĩ tũretĩkia nĩ ũgũtwambararia na njĩra ngũrani mwaka ũyũ, mawĩra-inĩ maitũ, biacara-inĩ citũ, family-inĩ citũ, thĩinĩ wa relationships citũ, ona maũndũ ngũrani ma mĩtũrĩre kinya ũtungata. No Mwathani tũhoge wa kũmenya time ici ciaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre, nĩgetha tũtigakorwo twĩ out of step with you, no tũtwarage nawe na tũmenyage mahinda marĩa ũreka maũndũ mana. Nĩtũgũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria, tuonekane mũthenya ũyũ wothe ũtũtongorie na ũtũhe ũhotani, na maũndũ marĩa mothe tũngĩka tuĩke maũhotani thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai agĩrogocwo. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ndĩrona message yaku, nĩ thengio mũno, ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcia message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ririkana, ti kahinda gothe kagĩrĩru. Wĩyũragie atĩrĩrĩ, kahinda gakwa nĩ gakinyu. Jesũ nĩamenyaga kahinda gakinya na nĩamenyaga gatakinyĩte. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tindia thayũ, tũthiĩ na mbere na topic ĩno mũthenya wa rũciũ. Asante sana. Thank you.